Ũũ nĩguo gũkũhana kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi kaunti-inĩ ya Murang'a. Andũ ethĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene na mwĩhoko mũnene wa kũiyũkia mweke ũyũ wa mwanya wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩa gwetha andũ arĩa magũthiĩ cukuru wa jeshi. Abitha ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno kaunti-inĩ ĩno nĩeranĩire kũmĩtabania na njĩra ya waraganu na ũma kũrĩ arĩa othe meyumĩririe. Na oho nĩarutire mũkana mũritũ kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩkorwo na rĩciria rĩa gwĩtia mahaki atĩ nĩguo oerwo andũ ao. Kuna vyeti pia tumeona zile za bandia ambazo zinatembea kwa mtandao, which is very unfortunate. Kwa hivyo nawaajiri, or rather advise our youth. I know some of them are desperate, kazi imekuwa ni shida, but let them not be expose themselves to being conned. Muthenya wa rũciũ woyani ũyũ ũgatabanio mwena wa Gatanga na Kĩharũ gũkũ mbeũ njĩthĩ makĩũria meyumĩrie na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Kate Muthoni.